Thengiũ mũno, nĩ tũgacokereria, tũrathiĩ na mbere gũtherũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV, na rũcinĩ rũrũ tũrarora mathĩna megiĩ ũciari kana wagi wa ciana harĩ atumia, na twĩna ndagĩtarĩ Carol Mwai kuma kũrĩa Kasarani, thibitarĩ wa Kawa Health, na nĩ agĩũkire akorwo agĩtũthomithia na nĩ agĩtwĩra gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia akorwo atakũgĩa mwana kana atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana. Na rĩu, ndagĩtarĩ rĩ, he ũndũ wa gwĩta ũhoro wa ectopic pregnancy. Ĩĩ, tũtinarĩkia ũhoro ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy tugire atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa fertilization ya take place, itumbĩ rĩrĩa rĩaremwo nĩ gũcoka to the uterus. Nĩ mwana akũragĩra uterus-inĩ hau, akanyitĩra hau, aka implant hau. Ĩrehaga infertility, na rĩrĩ itumbĩ, hĩndĩ ĩrĩa itumbĩ rĩu rĩarega gũcoka na uterus, Uterus, aha. Nĩ rĩambagia gũkũrĩra hau, na nĩ mwana ndangĩkũrĩra at the fallopian tube because it's Mũkiha-inĩ risky. ũcio. What happens, nĩ tũgĩaga na termination ya pregnancy ĩyo to save the mother. Most of the time ectopic pregnancy ndĩkĩragia mĩeri 2, na nĩ ĩkoragwo ĩ very painful. Koguo mũtumia angĩthiĩ rĩngĩ eke test one nĩ pregnant na nĩ ambia gũturwo nĩ mwena ũmwe na nĩ araigua ruo the very stiff, he bata wa gũthiĩ thibitarĩ immediately nĩgetha athiĩ ahũrwo mbica tũrore kana nĩ ectopic pregnancy kana nĩ thĩna oro wothe, because the minute we realize nĩ ectopic pregnancy ĩrakũrĩra hau kana nĩ nda ya mũkiha ĩrakũrĩra hau, no nginya twĩke abortion. Abortion ĩno rĩ, no nginya tũtampe na mũkiha ũcio, tondũ no nginya athĩnjwo, na ĩngĩaga kũrutwo mbere nĩ kũbasti bastaga mũkiha ũcio, ũgeka atĩa? Ũka Kũbust. Ũgatũrĩka. Ũgatũrĩka. Watũrĩka rĩ, most of the time, high chances mũkiha ũcio nĩ ũtuĩkaga waste. I'm appealing to women, kana ndĩrera ndĩraria ndĩrera kwarĩra mũtumia rĩngĩ anagĩa na nda ya mũkiha, atanagĩa na nda ĩngĩ, please ũka kiriniki-inĩ citũ tũkũrore mũkiha ũyũ ũngĩ naguo ũhana atĩa, because no ũkorwo rĩngĩ wĩna gathĩna karĩa karĩ na mũkiha ũyũ ũragĩire na nda ya mũkiha, kagĩe na mwena ũyũ ũngĩ, na nona mũtumia ũcio nĩ gũtuĩka infertile. So the best thing, either kwa kwĩna thĩna mũkiha-inĩ ũyũ ũngĩ ũtigarĩte, tũgerie ku establish kana tuone thĩna ũcio, no tũhote gũteithia mũtumia ũcio mũkiha ũyũ, tũ make sure rĩngĩ mũkiha ũcio wĩ sawa kana hatirĩ na thĩna wĩ thĩinĩ wa mũkiha ũcio, na nĩ kũhota gũkua nda, tondũ no tũhote kũrĩra na no tũrĩrae na itumbĩ rĩa mwena ũmwe ona mwena ũyũ ũngĩ ũthũkĩte, kana rĩngĩ ũtuĩke tampered. So the best thing, ũngĩgĩa na nda ya mũkiha na nĩ warutwo nda ya mwena ũcio ya mũkiha ũcio, the best thing, ũka thibitarĩ twambe tũ investigate mũkiha ũyũ ũngĩ naguo ũhana atĩa, then we can give you the go ahead. Ũgwati wa mũkiha ũcio ũkorwo ũgĩtũrĩka rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ũgwati nĩ ũkosaga nginya ikuũ. In fact, mũtumia ona rĩngĩ gũgũtuĩka atĩ nĩ pass on nĩ ũndũ wĩna raithi mũno. Ĩĩ, koguo tũtingĩenda gũkinya hau. Tũngĩenda rĩngĩ twamenya kwĩna thĩna ũcio rĩ, tũgerie kũ rectify thĩna ũcio kũrĩ o tene. Mũtumia koguo nĩguo ndakagĩkorwo na thĩna ta ũyũ rĩ, kana nĩguo enaguo ũkorwo ũkĩrigĩrĩrio tene rĩ, okorwo tũrigĩrĩrie mũkiha ũcio kũ burst, agĩrĩirwo nĩ makinya marĩkũ agĩrĩirwo nĩ kuoya agĩa nda, oha nda? Ohanda, nĩ twĩraga atumia tũkamera tene atumia mathiaga kiriniki mũndũ na mĩeri 7, 6. Twĩraga mũtumia the minute wa realize nĩ wagĩa, nĩ watuĩka pregnant, kana rĩngĩ nĩ wagĩa, nĩ wohanda, please ambie kiriniki the same same month. In fact, no ambie kiriniki from the first month to the ninth month, nĩgetha walk journey yaku na ndagĩtarĩ waku from the any changes waigua, any change, ũkaria na ndagĩtarĩ waku, mũgakorwo mũrathiĩ step by step. Na twĩraga ningĩ to mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohanda nena mũthuri wake, oya initiative ĩyo mũrĩ erĩ, mũgathiaga thibitarĩ, mũgathiaga kiriniki na mũtumia ũcio, mũthuri ũcio agaput ndagĩtarĩ akamenyithia mũthuri ũcio mathĩna marĩa mũtumia wake aragerera, tondũ reke ngwĩre Mwangi, nĩ tũgĩaga nginya na mathĩna maingĩ ũkiuga mũtumia nĩ agĩire nda, nĩ athire kiriniki e waika, ningĩ agĩcoka mũciĩ gatuĩka rĩngĩ nĩ agĩa na miscarriage kana rĩngĩ nĩ ectopic pregnancy, ũkambia haro mũciĩ ũcio, ũgatuĩka atĩ nĩ arathire kiriniki araruta nda, kana aretuire athiĩ kiriniki marĩ na ndagĩtarĩ wake rĩngĩ araruta nda ĩyo. So hĩndĩ ĩrĩa ma walk journey ĩno marĩ hamwe, ona mũthuri ũcio nĩekũhota ku understand mũtumia ena nda endaga atĩa, mũtumia ena nda nĩkĩ arabatara ku understand. Nĩ atumia mena hĩndĩ ĩrĩa me pregnant nĩ makoragwo na mood swings na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ njiguaga kĩrĩa Na the minute mũtumia ũcio na mũthuri nĩ metagia nginya gũtigĩrwo matarĩa. Ndaiguaga mũndũ ũngĩ akiuga atĩ mũtumia wake amwĩrĩte nĩarenda kũnungĩra kĩratũ thaa 9. Anyway, Atĩrĩrĩ, angĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ amũputuru na mũrĩa, nĩma kwĩ maũndũ macio mahanĩkaga, ona mũthuri ũcio no amũrehere kĩratũ kĩu comfortably. Ĩĩ, matakũnegenania. Na ti kĩrĩa gĩtarĩ gĩkĩre. Kĩrĩa mũthuri wake atinda nakĩo mũthenya ũcio. Anyway, aha. Those are changes, those are hormonal changes. Rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, okay, walking that journey na mũtumia waku nĩ very important, na nĩ kũhota ku understand mũtumia wĩna nda endaga atĩa, nĩkĩ changes cikoragwo cihana atĩa, na ĩgakorwo ĩ very smooth between them. Now tukugaga ũhoro wa causes cia ectopic nĩtwarĩkia pregnancy. ũhoro wa ectopic pregnancy, causes cia gũkorwo mũtumia infertile. Infertile, okay. Nĩ tũrĩ cause ĩngĩ ĩtagwo hormones. Hormones na iko nĩkĩ? Atirĩ? Okay. Hormones, nĩ hormones. No hormones. Eh. Tũrĩ ciethera rĩtwa, twĩka utafiti ũcio. Hormones rĩ, mũtumia mũtumia na mũthuri nĩ manyitana kĩhiko-inĩ, rĩngĩ nĩ meka ũhiki kana rĩngĩ nĩ mahikania, whichever the way, maikara mĩeri mĩingĩ mũno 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 matakũgĩa mwana. Haha nĩho twengejaga nginya mũthuri before tugĩte atĩ ũyũ nĩwe kana nĩ ũyũ ũtarĩ ũtaragĩa mwana. He bata moke marĩ erĩ, tũrore hormone set ciao, kana o mũndũ hormone ya set yake, mũthuri yake na mũtumia yake. Nĩ tũhotaga kũmenya rĩngĩ mũtumia hena hormone itararuta wĩra. Sana sana hormones ciũkaga na signs rĩngĩ cia kwaga periods, kana rĩngĩ cikarũgarũga, citagwo uneven menses. Wanaigua cases atĩ mũtumia akiuga period ciake ciũkaga after 5 months, ingĩ ciũkaga after 2 months, ingĩ ciũkaga after 2 weeks, ingĩ nĩ prolonga, kana ithiaga cioka nĩ cikaraga mũno ingĩgathira. Ĩyo nĩ cause ĩmwe ya infertility, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hormones citara coordinate, rĩngĩ estrogen and estrogen citara coordinate, kana rĩngĩ luteinizing hormones nĩ nyingĩ, nĩ seti ĩkoragwo ĩna hormones nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa citara coordinate, pregnancy no yage, kana rĩngĩ mũtumia ũcio no age kuoha mwana. So hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mathĩna ta macio makaga kuoha mwana, rĩngĩ nĩ mũikaranie kĩhiko-inĩ mĩeri 7, mĩeri 8, mĩeri 3, mĩeri 4, he bata ya gũka mũrorwo hormone set cienyu ũrĩa cihana. Then on the along the way nĩ tũkũmenya harĩa hena thĩna. Angĩkorwo nĩ hormones ina thĩna, tũgũkũhe ndawa tũgerie gũcibalance ciothe. Ĩyo twĩtaga hormone balance. Kesi ĩyo tũmĩtaga hormonal imbalance, mũndũ akorwo na thĩna ũcio. So ĩno nĩ kesi ĩngĩtũmaga mũtumia rĩngĩ akorwo rĩngĩ atakuoha nda. Another thing, Arĩa makoragwo na heavy na painful. Na painful menses, nĩ tũrĩ case twĩtaga endometriosis. Nĩ nĩ rĩngĩ mũndũ na thĩna wa gũkorwo na painful menses, na nĩ tugaga especially painful menses kana cramps icio cigĩaga tũindo tũtũ tũnini aya matagĩte ciana. Mũtumia kana rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna kana ke mũciĩ kena mathĩna ta macio magũkorwo painful menses every month, he bata ũrehe mwana ũcio tũmũrore kũrĩ o tene before case ĩyo ĩtuĩkĩte endometriosis case, tondũ yatuĩka endometriosis, kũmĩthondeka ĩkoragwo ĩ very stubborn. Rĩu rĩ, kiugo kĩu ũragweta nĩ kĩ? Nĩ njĩra ĩyo ya mũtumia ya kũgĩa mwana, kana rĩngĩ from the cervix, kana rĩngĩ the uterus ũkorwo ĩtarĩ ĩna mathĩna, ĩkorwo rĩngĩ nĩ walls cia uterus nĩ ira scrap, menses cigakorwo ciĩna ruo mũno cikiuma, kana rĩngĩ kwĩna cells ici rĩ cikũraga thĩinĩ wa cikoragwo thĩinĩ wa nda ya ũciari ya mũtumia, cikambia gũkũra nja, na hatirĩ andũ citangĩkũra. Na hĩndĩ ĩyo ciambia gũkũra nja, no ikũre rĩngĩ ovaries-inĩ, no ikũre nginya cikũraga anywhere in the body, ona cikũraga nginya hakiri-inĩ. Na mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa agĩa na menses every month, nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno, na kaũndũ gau kambagia o kahora na no ga cause infertility. And another thing, endometriosis ĩngĩthiĩ at last and some other stages, no ĩ cause nginya cancer. You see? So ũngĩona kairĩtu na kairĩtu kanini mũciĩ ge cukuru nĩ kambia menses, they are very painful, gakorwo na ruo rũingĩ mũno, magatuĩka atĩ meragia Buscopan. Okay, no njega kũmeria Buscopan tondũ ti ndawa, nĩ ndawa njega, no rĩu rĩ, geria thĩna ũcio ũthuthurio, ũmenyeke atĩrĩ, thĩna ũcio ũroka nĩkĩ, nĩ endometriosis ye kana nĩ no mathĩna ma gũkorwo akĩgĩa na menses. He bata wa gũthuthuria maũndũ ta macio. Ũrĩa arabatara gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa kawaida kana gũthiĩ kwĩ gyna? No oke, no oke, nĩ tũkũmũteithia. Tũrutaga mawĩra macio ma reproductive system. Okay. Causes iyo ĩngĩ? Ĩĩ, nĩ UTIs, kana rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ wĩna mathĩna macio makũgĩa na bacteria njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Tugire atĩrĩrĩ, UTIs kana rĩngĩ infections rĩ, gĩtũmĩte infections, infections cikoragwo ciĩ classes nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ UTIs, nĩ kũrĩ candidiasis, nĩ kũrĩ PID, nĩ kũrĩ STI, sexual transmitted infections, before ĩtuĩkĩte sexually transmitted disease. STI rĩ, ĩkoragwo ĩ infection yakũrĩrĩra ĩtuĩkaga disease, nĩkĩo tugaga from STI to STD. Nĩ stages ũrĩa Stages. No ũkorwo rĩngĩ wĩna thĩna ta ũcio, rĩngĩ wana kwagũmĩra njĩra yaku ya ũciari, ĩkambata ĩgakũrĩra kũu thĩiniĩ, Ĩgakũra biũ nginya in a way ĩga cause infertility, because ĩko invade kana ingĩra njĩra-inĩ ya ũciari ya mũtumia. Tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambia na to signs, either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, twakorwo wĩna UTI, gwĩthũa, kũruta gĩko, gũturwo nĩ mũgongo, gũturwo nĩ nda ya kĩanda, gũturwo nĩ mũtwe throughout, ũngĩona wĩna tũ signs ta tũu rĩ, kana rĩngĩ tũ pimples tũkaga tũgĩthiaga, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ ũthondekwo kũrĩ o tene, because at that stage ĩkoragwo ĩ UTI, ndĩkorwo ĩtuĩkĩte case ya candidiasis kana PID, tondũ o the much ĩikara thĩinĩ waku ĩthiaga graduatĩte, na the much ĩrathiĩ graduatĩte no gũthiĩ ĩkosete maũndũ maingĩ kũu thĩinĩ njĩra-inĩ ĩyo ya ũciari. Onokorwo tũragia ũhoro wa atumia, no njũrie ũhoro wa athuri a UTI ici. Athuri nĩ ndiguaga nĩ tũhũthagĩrĩria maũndũ ĩ, no mũthuri ũngĩgatuĩka atĩ nĩ atwara mũrimũ thibitarĩ rĩ, ũmũkinyĩtie rĩu nĩ ũtũkire mũrimũ wa infection. Infection he mũthuri rĩ, angĩmĩigua atĩa kana angĩmenya atĩa ena infection? Ah, amenyaga na Ta rĩu rĩ, ithuĩ tũtiroraga mũno ta atumia. Ĩĩ, nĩ ma. By the way, I think immune system ya athuri nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ũiguaga mũthuri agĩkwĩra, "Niĩ ndirĩgĩte thibitarĩ, njĩra thibitarĩ tene mũno." Ah, angĩigua rĩngĩ nĩ arethwo njĩra ya ũciari, kana rĩngĩ nĩ araruta gĩko, nĩ araturwo nĩ mũgongo. Teganjũria rĩu hau ha gĩko rĩ, mũthuri akũmenya atĩ nĩ araruta gĩko? Nĩonaga. Athuri mambirie kwĩroraga no kũria. Kuona nguo-inĩ ciake. Okay. Nĩ ekũmĩona. Ona ningĩ nĩ ekũigua signs kũrĩo nĩ kĩongo gĩtarathira, kũiguaga rĩngĩ e mũnogu, gũturwo nĩ mũgongo, no ũrĩmenya wĩna ka infection. And most of the time, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ena ka infection ta kau, ona mũtumia ake na infection. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũtumia angĩgĩa infection, he bata mathiĩ thibitarĩ na mũthuri wake. Na tondũ athuri nĩ maregaga rĩ, nĩ mone atumia ndawa makamatwarĩra? Okay, no tũmũhe ndawa, but no nĩ wega gũka gũthimwo, ũrorwo thĩna waku ũkinyĩte ha, kana nĩ thĩna mũthemba ũrĩkũ. He bata gũka gũthimwo, no nĩtugaga atĩ angĩkĩrega no tũkĩmũ no anengererio ndawa rĩu, tondũ mũthuri gũka thibitarĩ korwo arĩ haro. Hau rĩ, hau naho rĩ, na itanariganĩrwo, he message ndĩronete. Mũthuri aroragia, araugaga, aroragia atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ aiguaga rĩmwe akaigua ichi na gĩkuũ ndiũĩ nĩ kuga atĩa. Nĩ mwĩthũa. Ĩĩ. Kana karuo kanini. Sharp pain. Ĩĩ. Kana rĩngĩ ona gĩthuguma kaigua ruo, nĩo maiguaga karuo kau getagwo budding micturition. Ũcio ĩyo nĩ infection Nĩ kana? Infection, nĩ infection. Na sana sana mũthuri aiguaga haha igũrũ, nĩo maiguaga kamwĩthũa kau, kana rĩngĩ akaigua ruo agĩthiĩ gũ-pass urine rĩ, akaigua ruo, kana hĩndĩ ara-pass urine rĩ, akaigua ruo haha, akaigua haha nĩ harĩ ngaĩ cikoragwo ciĩtagwo prostate glands, akaigua karuo keho, ĩkoragwo arĩ infection. Ĩĩ. Na ũngĩkora mũthuri akinyĩte stage ta ĩyo ya kũigua ruo ta rũu rĩ, ĩkoragwo arĩ infection very chronic. Ĩĩ, na he bata wa gũthondekwo, because infection no ĩmũthumbũre, na no ĩmũthumbũre. Reke ngwĩre, infection no ĩgũthumbũre to some point wĩigue rĩngĩ wĩna syphilis kana gonorrhea. Yes. Athuri ena anyway. Ĩĩ, na ĩko he thĩna ũkoragwo kana hakoragwo na handũ hakoragwo na ũritũ nĩ gũthondeka those infections, syphilis and gonorrhea. They are very stubborn, no tũkĩgeranagia nacio, but nĩ ĩtĩkaga a lot of time. No nginya ũkorwo wĩ very no nginya ũkorwo wĩrutĩire nĩgetha ũthondekwo thĩna ũcio ũthire, ũkorwo ũtarĩ na ihenya, because it can even go for 6 months. Six to Ũngĩgathira. Ĩĩ, 6 to 7, ona harĩ mũndũ ĩtĩkaga nginya mwaka. Na before ĩkinyĩte hau, ĩkoragwo ĩkĩte destructions nyingĩ mũno, nginya kĩndũ ta hinya wa ũndũrũme ũkoragwo wĩ thĩ biũ. Hau ti hega. Ĩĩ. Koguo athuri nĩ gũtũbatara nokorwo nĩ macati tũkũmanyita tũmarutũrũre mathiĩ magathondekwo. Ĩĩ, nĩ mathĩgĩ tũkuoya, tondũ nĩ makoragwo na mathĩna, no nĩ meyũmagia mũno, na mathĩna macio nĩ macokaga makarehe magacũngĩrĩria mathĩna maingĩ mũno thutha-inĩ, tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ nĩ mambirie kũhĩtania na mũtumia wake. Tondũ nĩ aremirwo nĩ wĩra. Nĩaremirwo nĩ wĩra, na kaũndũ kau kambirie kanini mũno, kangĩathondekirwo tene, kangĩacũngĩrĩirio kana karorwo tene, tũtingĩkinyĩte hau, tũtingĩakinyire hau. Na rĩu tondũ athuri nĩ hinya mũno mere mũtumia kĩrĩa kĩramũthumbũra rĩ, ona kaba mũtumia nĩ ũkũmenya mwa thibitarĩ nake na ndũrona ena homa na ti malaria, nĩ wamenya he kĩndũ kĩngĩ arathondeka rĩ, athuri nginya ndawa ici rĩ, tũtiũragio nĩkĩ ona wanjũria no mũtumia angĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri, tondũ nĩ hinya mũno mũthuri akwĩra mũtumia ndathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ ona ũũ, no nĩ egũcoka na ndawa, no rĩu thĩna ũcio ndigwĩciria nĩ ũgũthira, tondũ no agĩcoka he mũtumia wake. Ĩni, ona kana ndawa rĩngĩ nĩ agĩthire athiĩ thibitarĩ waikana ndanatwara mũtumia wake thibitarĩ, tondũ rĩngĩ nĩ gũkĩũrio infection ĩno ĩrutĩte kũ. But tugaga atĩrĩrĩ, nĩwona infection nĩ irehaga haro nyingĩ mũno mĩciĩ-inĩ, but mũndũ mũgĩ nĩ oĩ atĩ infection ĩyo no ĩkorwo yumĩte kũndũ anywhere. Nĩwona ta atumia, to nginya ĩkorwo ĩ sexually transmitted. Ithuĩ atumia kwanza hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ kĩoro ta public toilets, ku collect bacteria icio na kũu nja hakorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno. No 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 ciũke nĩ ũndũ wa rĩngĩ hygiene, rĩngĩ ũkorwo wĩ mũtumia ndũrĩ na hygiene ĩrĩa yagĩrĩire, ndũranĩka nguo ciaku nja wega. Wathiĩ kĩoro rĩu ningĩ rĩngĩ mathugumo mau ningĩ magũcokereire kĩoro kĩrĩa ũthire kĩa public kana kĩa andũ aingĩ. No ithuĩ wĩrĩ twakiucaga athuri nĩo marehete kĩ. Na mũrimũ. So infections hĩndĩ ĩrĩa ciagĩa mĩciĩ, tũtiendaga kũrora causes mũno between the couple, tondũ no cigime kũndũ oro guothe. Twendaga kũrora remedy, tũgũthondeka thĩna ũcio ũthire, handũ ha tũgĩcokerera atĩ ĩ nĩwe, ĩ nĩwe, hatirĩ bata, tondũ no ĩkoretwo kuma kũndũ kũingĩ mũno na nĩ we are prone, tondũ nĩ ũthire gũtirĩ kũndũ tangĩthiĩ na ũngĩ na infections icio. Ona no ũgwatio nĩ mũndũ rĩngĩ ũkĩte gũcera gwaku, ahũthĩrĩte, akahũthĩra karaĩ gaku kena infection ĩyo, kana rĩngĩ ona nguo cianĩkwo nja handũ handĩkĩtwo nguo hena cina bacteria icio. But nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩra andũ mere atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwanĩka nguo citũ cia thĩinĩ ciendaga kwanĩkwo nja. Kũrĩa riũa rĩ rĩingĩ. Tondũ at the atmosphere harĩ bacteria ĩngĩkorwo ĩ nguo-inĩ ĩyo na ĩcinwo nĩ riũa na ĩkue. Handũ haumĩanĩke bafu na wĩkĩrĩre, wĩigĩrĩre gakuo harĩa igũrũ, ũrareka bacteria ĩkũre na ihenya mũno. Ndĩ tene ciahithagwo mũno. Thikũ ici tũtihithaga. Ithiĩ cihũrĩte gũkũ thoko. Anyway, rĩu rĩ, reke twambe tũingĩrie, tũingĩrie o hanini, tũgĩcokererie ndũgũgĩthiĩ gũtwĩra, na mbere gũtwĩra mathĩna mau mangĩ kana maũndũ mau mangĩ mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria mũtumia kũremwo nĩ kwaga mwana, kwaga kũgĩa mwana. Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Mwĩroreri, reke tũikĩrie mathaa ũmũthĩ nĩ maromboka, ngwĩciria ndeto ĩno nĩ yagĩrĩire mũno, na tũrathiĩ na mbere kũrora itũmi iria cingĩcũngĩrĩria mũtumia aremwo nĩ kũgĩa mwana, na twĩna ndagĩtarĩ Carol Mwai aumĩte kũrĩa Kasarani, thibitarĩ wa Kawa Health, na nĩwe ũragĩthiĩ na mbere gũtũrigita. Reke twambe tũingĩrie, tũrĩhe mbili ĩmwe kana igĩrĩ, tũcoke tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ coho.